tukahura maita tukagayania tugaturanira ciothe tukenyera tugetha mbarathi tugetha mirayo iria yenyeraga macio mothe tweka turona no Ngai ati muthenya wa umuthi turoiga it is the 1st of July 2025 ngumo no gocine ciaku Ngai nä thengio Ngai nä å ndå wa gå tå he mweri å yå mwerå wa Julai mweri wa heho mweri å gå korwo wä na thayå mweri å gå korwo na indo mweri å gå korwo na å gima mwega wa mwä mweri tå gå korwo twä muoyo ithuä no tå nyihire na tå kauga ngumo no gocinä ciaku Ngai atä ona twatara na tå tare na tå turanä re tå hå thä re calculator cia thimå tå hå thä re macini iria itaraga mbeca tuhudhira hakiri cia maprofesa macio mothe twatara turona niwe Ngai. And all the glory to you, Jehovah God. Happy new month today, the 1st of July 2025. Wirathire na kanua gaku horo wa mweri uyu ugoka undu ira Ngai oka undu rathira mweri uyu wa July ucoke uhoe na witikie ati Ngai nä gå hamwe na ithuĩ macio twagweta na macio tũtanahota kũgweta nĩ maingĩ Ngai we nĩ ũmoĩ twarana na ithuĩ favor na gwĩtĩkĩrĩka irathimo ciaku gũtũhitha mothe nĩ maku ithuĩ tũrĩ aku Ngai. Amen and amen and amen. Happy new month. I wish you just the best, the very best, because I love you so much. Silent listeners, millions and millions, a very good morning. Diaspora, what's up? All the best. Idharia bera toigwa kodogoko kana gwecai. Idharia kere mothi kamfu, Kaimbaga 1, Priesthood 1, His Grace, our Lord Bishop JJ T Master 2 ni agokoro egoko daktari mwenyewe magesha mamutorire na atige atohe irathimo share the first day of July 2025. A very good morning jetagwo Baby T. Yes. Good morning Baby T. Happy new month. How are you? Good to see you. Wadara tare kareithi Ateta. Wadherota kareithi. Ateta. Jigwa gokira Dr. Adrian my son. Wadherota kareithi. Ona were. Ukano watwira goguo. Ati niki wakirumba wahia na kareithi. Na ni akaonaga hau tukirithia. Ka white shwa. Wadherota kareithi. Kareithi. Tutio kuria gethambagira. Wesiria kare gatheru muno kareithi kau. You see the white bird? Yes. Oh, ne kare gafuata ng'ombe. Kau niko kareithi. Njwe kareithi mundu. Asa. Ogiora ng'ombe handuri nona manyoni ma white moka hau urigagwo kanyamu gaka gethambeire ku gakoge gatheru shwa na kanyoni oraga kwioga niki cleanliness is secondly to godliness wagithira otako no haria ruko ne ka white wenyua matonyo ma Valentine matonyo ma matininite mathaa meri kuma makinya haiya amen a landing bill all the way from Hamilton Ocio ri mundu ugikuwikinya etagwo Hamilton Keynes kuria kwa Hana Juma no riu ti Hana Juma na ti Juma ni mware wetagwo Shamila Shamila na ni akiwe waist yaku nioe aikosi ona kirato ona maguta mothio na maguta ma Stacy manungi wega na maguta mako Shamila is here. She's in Kenya. Thank you, Shamila. Jekiraga rere. Maguta ne size that for. Asatigua. Siaku ni maguta. Oh, maguta. Uga thank. Thank. Ona wewe na perfume. Thank. Tom Ford vanilla something. Oh gosh. Kana ni uko nyenderia? Asa.
Ndira kwenderio muthi. Tondu nĩ ndĩratũmwo ndareherwo nginya matonyo. Wow. Nĩ amenya gũgũcagũra. You are very beautiful. Tobe tũgeithie Stacy wa gũkorora. Stacy, you're healed in Jesus' name. Amen. How are you? Fine, thank you. Nĩkĩo How are you? ũtanahota gũthiĩ gũthondekwo. Kĩkwendera kaũndũ ga toro. Ndawa iria ndagĩtarĩ anjandĩkĩire weekend rĩ. We mũndũ acokaga ĩ. Ena toro. Ndĩna ndagĩtarĩ. Personal doctor. Nĩ ũkũriganĩrwo nĩ gũthambia indo. Nĩkĩo etagwo atĩa? Haya, nĩ Doctor Who? Ndĩna doctor, personal doctor. Doctor Who? Etagwo Dr. Glado. Yes. Dr. Glado anyandĩkĩire ndawa. Akoragwo thibitarĩ ĩrĩkũ? Ũcio arutaga wĩra na Gĩthogoro pharmacy. Nĩ private. Pastor mwako kameme. Na nĩ ũkĩraire wega. Nĩ ndaire wega biũ. Na warahũka wega. Na ndarahũka wega biũ ngacokeria Ngai ngatho. Na nĩ wetereire your birthday. My best friend nĩ ndĩmwetereire Your birthday is coming. Yes. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũmwetereire nĩ ũndũ wa mageca. Good to see you all of you. Good to see you. And I wish you a very, very successful new month of July, full of blessings. Amen. Good health. Amen. Na merirĩria ma ngoro cianyu. Amen. Mothe makinyanire. Amen. Gwĩtĩkie. Yes. Maruine mũno na gwĩtĩkia mwene nyaga. Amen. Kabisa. Nona mau akũhoera. O mũno mo twakũhoera. Amen. Shaken. Yes. Ekinderwo and spilling over from your mouth to God's ear. To God's ears. Yes. Rĩu mwagĩũka. Rĩu rĩ. Gakua gaka atĩ nĩ mwakenda. Mũno. He gĩtonga kĩrangũrĩra ranji. Gĩa gwitũ Nyandarũa. Ndikwamba kũkĩanĩrĩra. Gĩtikanjie kũheo appointment ingĩ. Ũigua nĩ ũrĩkia nĩ kĩa kuoneka. Nĩ mbembeana kũrĩa gwitũ. Ndukanĩrĩre mĩatũ. Ruta mawĩra maya ma kũ-distribute KKK. Rĩtĩra nĩ kũngũrĩra karanji. Nairobi ya app. Nairobi ya rũgongo. Nairobi ya app. Nairobi ya kũrĩa top. Rĩu nani ndamenya. Itonga ndũkanaciĩre ndũroneka. Na andũ nĩguo menanaga Stacy. Tigana na itonga nĩ ithũire mũno kuonio atĩ wĩ ya indo. Itonga ciĩtaga mũndũ atĩ nĩ kuoneka. Atĩ to tauma na program. Tota ino ndũngĩ wa gwĩka. Atĩ itonga ciendaga kuonio nyunjurĩ. Ndũgacionie atĩ ndũrĩ busy. Itonga ciĩ wana mũingĩ mũno. Itonga ciendaga gwĩtĩkĩrwo ũgathiĩ ũgacigũra. We tũgathiĩ hau hau. Na rĩu tũtige twarane. Hena kamemo ũtarĩ. Rĩu tiga we. Itonga ciĩ wana mũingĩ mũno. Atĩ gĩa gwĩta ũgathiĩ. Ta gĩtonga kĩrĩa gĩtagwo Samuel. Tatari itonga ciĩ wana mũingĩ mũno. Angĩnjĩta ũguo atĩ itauma na wĩra wa gũthiĩ. Atĩ nawe kaumagara ũthiĩte. Atĩ kamũikaria nyue. Itonga ciendaga gwĩtĩkĩrwo. Nĩgetha nawe Ngai agakũiguĩra. Cia gwĩta ũgathiĩ. Yes. You died with the king. Cio ũndũ ũtarĩ bani ũgatheka we. Rĩu ndigũgĩthiĩ rĩu ngĩheana nginya matata maku ma gũgĩtwo. Mwĩrĩ anjĩte. Ũgana wakwa Nyandarũa. Mwĩrĩ anjĩte. Mwĩra ndama gwĩbanga gwĩta. Rĩu ndama ndareta mũndũ nĩ kũrũra. Anjĩrĩte ndĩmũkore Rũirũ ngĩthitũkĩra ndĩramuona ndege ya South Africa. We thank the Lord. Amen. Karibuni sana. Yes. Nĩ njũĩ twĩna mbiru igĩrĩ tũkũrĩha. Tũthiĩte tondũ ngima definitely nĩ ya Spencer. Ngima ona bũrũri mũgima nĩ wĩtĩkĩranĩtie. Ngima nĩ Spencer. Kĩtengera nĩ metĩkĩrĩte. Ngima nĩ Spencer. Atĩ marĩe ngima ya Spencer tũhingũke maitho na brain. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ na vitamins. Nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Na minerals. Yes. Gĩtengera Friday no. Yes. Twĩ kũu tũke na mũndũ ũgwĩtwo Kubai. Dada Sara. Yes. Triza mamake Mũraya. Esi wa Wiri. Karaiko Master. Esi wa Digital. Wow. Tay Master. Baby T. Yes. The host is Spencer. Yes. No, after party. Hey. Nĩ mũciĩ na wakiumist. Tũtwaragwo. Tũroigĩte Aida. Nĩ mwarĩ. Waceke. Rĩu baba ndĩraigua ena two complaints. Ũkona tarĩ iyo harĩa biacara-inĩ ya Edmark Pharmaceuticals. Rĩu tũgathiĩ gũkĩrĩa mwena wa Mũcina Chemist Mineral Water. Nĩwe wĩna after party. No agatũhe direction. Arotwĩra Mombasa Road. Arotwĩra Oresideni. Ona atwĩre Kiambu Road. Arotwĩra Tanzania. Na Manga. Misiri na kũu ithuĩ tũtirĩ na rũu. Na Ngai akũrathime mũno. Gĩtengera na matũũra marĩa marigicĩirie. Yes. Tũgakorwo twĩ kwanyu nja this Friday. Nĩũkeyumĩria iheo mama na tũcoke mbere. Tũgeithanie mweri ũyũ mwerũ wa July 2025. Macini tũtigagĩkĩra nginya rori ici citũ icio inyuaga ndithũrũ. No ici cia road icio inyuaga ndithũrũ. Ona gĩturĩra kĩrĩa gitũ. Kĩrĩa gitũ na mũinami wa Bethany.
Kĩnyua ndithũrũ nĩ gitũ. Kĩrĩa kĩa mũinami witũ. Itirĩ mĩhaka. Driving. Nĩ kana nĩ rũhonge rũu ũndũ tũngĩthiĩ na gĩturera kĩu nao. Nĩ arĩ gĩtengera. Gĩturera kĩu gitũ kĩa mũinami witũ. Wapetansi itũ. Indo citũ na mũinami rĩ. Rĩu tũgakorwo twĩkite ngela. Yes. Onao manyue ndithũrũ. Maingĩre Shell. Wa Shell. Manyue Shell fuel save ya ndithũrũ. Ngari ici nini tũkaheo gũkũ nĩ kambuni ĩno itũ. Tũnyue maguta ma petrol ya Shell fuel save. Rĩu arĩa marahota nginya kũnyua V-Power nĩ kambuni-inĩ ya Shell. Yes. Na wanyua kĩnyuĩro-inĩ gĩa Shell ũgakorwo atĩ itangi rĩu nĩ rĩragũtwara 15 kilometers extra. Yes, wona waihũria full tank nĩ tondũ maguta ma Shell fuel save mathondeketwo na njĩra njega na makagacĩrithio wega makĩria. Dama Mobile Spares aroria nĩkĩ twamũkĩria. Dama gũkũ kĩrĩa twagũkĩria no kũrũra. Na kaũndũ anjĩrire rĩrĩa twĩkaga Dr. Wanjiku he mũndũ ũmwe tũkahe wĩra handũ kanyoni gakwa wĩhithaithe na wonwo ndũrĩ wakwa ndama Ngai athiĩ na mbere na gũkwandandũra na akũnyihie ũgĩe gĩkindĩrio at least this time and our newborn or our newborns. Kĩrĩa wahoya Ngai nĩ egũkũhe wamũhoera akindĩrie. At least baba ũgĩcerera atumia arĩa angĩ tũkahĩtũke ndama mũhe gĩkindĩrio. At least ona tiga bagĩthiĩ kũrĩa kwa Diz waxing hub anjie gwĩbanga nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ maternity. Ũngĩũrora nĩ ũkũriganĩrwo. Nĩ athi haha Diz waxing hub nĩ Ibea building. No hau mũhiũko nakethe ndona aranjĩra atĩ ndathiĩ town of up nĩ akũngũrĩra ka something handũ haretwo Osinkiri. Thank you so much the Don. Rĩu namba cia Top Care nĩ irĩkũ? Namba ya Top Care nĩ 0708 000 999. Very good. 0708 yes 000 999. Victoria Shine. Nyotire na nĩ ngũkũrehera macani makũruga gacai ũyũ ona rũcio hota gũkorwo namo ndehera macani ndathiĩ ũguo ngĩcoka kuma town of up nĩgũka na macani njũkĩra na macani nĩgetha rĩu cai ũcio tũkanyua naguo kĩrĩa ngima ndiũĩ kana hau Peter wa Eastmart nĩ akuona handũ tũkarũgama. Peter wa Eastmart agĩtengera hau no tũtingĩaga hau ũguo aida tarora nĩ hatũ ũrenda tũbange wĩra twetherei handũ tũngĩrũgama nakũu kameme gaka nĩ gaitũ ithuothe. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩũkira wega ndoka we mũtheru mũno. Thank you. You're looking very nice. Thank you mũno. I love the denim. A1. Yeah. Top. Thank you top. Thank you top. Kĩo ngwendete niĩ. Rĩu rĩ niĩ ndoka twacemania na gatonye. Anjĩra wona baby top mũngeithĩrie mũno. Nĩndageithĩrie ka my son. The son of Muthoni. Yes. Rĩu ndauma mũtheru ta ira. Aca ndekũhana gataira ona cati ĩyo nayo rĩ nĩ ndĩmĩũĩ. Ona horo ndũrĩ hau ira nĩ ararĩ kũgeithia my cousin. Ararĩ kũgeithia wa cousin kuma Katoloni. Ona horo ndũrĩ hau niĩ tũkĩarangia rĩ anjĩra ndĩrakũiguire ira nĩ ũranjĩkĩrire cai-inĩ ũrauga atĩ ndĩraugire marum aranjĩra reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri ũrĩa wĩkuo arĩ mũnene wa Kirimo nĩ etĩtwo akamũhost athi kũmũhost na gĩthweri rĩ augire na siku ya leo tuko na mheshimiwa wa ulimi. Ebeneza Ebeneza wa Girigasha ethire rĩtwa ũrĩmi na gĩthũngũ acoka agĩbutwo nĩ Raila. Papa Roma nĩ wamũbuti Kĩbakĩ agĩũkĩra rĩ akorire William nainũkire Samhong ni Papa Roma. We are in this country for you to do it. Na maũndũ ma mathiaga atĩ rĩu nake Papa Roma nĩ mwandĩke nĩ abutĩte. Atĩ icio timbo cia irarĩa mbembe nĩ yawa tikũmũtekũra bũrũri ũyũ maũndũ
maundu mwe megu Kura tuika barabara ra ruta wakinya matu-ini turia nogu ati barabara ra ruta wira bururi uno ya nda yake apa Paroma na nä å raigua tondå tå ikarä te hau rä carä rä igua ca nä kå hurutä rwo ĩrahurutä rwo ca nä kå hurutä rwo ĩrahurutä rwo ĩrute wä ra o ta ambassador wayo nä thari äraikia kå rathiä atä ca ĩrahurutä rwo guo ĩrute wä ra na o rä rä ambia gwakana hanini rä ona kamå karä gakanaga å guo na ngå heu gwatuä ka atä no mathibitarä rä nä mareka kä ndå kä retwo double billing ngai nä marahenania nao nä maraiya atä å rathiä kå u magabanga nao gwatuä ka nä rarutirwo thakame rä o ndonarutwo gũtirĩ kĩndũ ũrutĩtwo ũraheirwo gacuku ga gũthugumĩra ona andũ maragĩbangana gwabanga atĩ we nĩ warara thibitarĩ wiki mũkarĩa na thibitarĩ nĩ mũgathi mũgetia gwaca tũtũ tũnini no menye nĩ kũhurutĩrwo ĩrahurutĩrwo nĩ matikiuge nĩa matirauga marauga nĩ thibitarĩ 43 thĩinĩ wa kaunti 13 matigĩcihinge rĩu itingĩhingwo tondũ nĩ irĩte no ciambire ithuthurio ciahingwo thuthuria ndio kuna nĩguo ũraria ũhoro wa gũthuthuria nĩ ũramenya ndiang'u itarĩ aroneka oya ũhoro ũcio tũhete kĩha mũno tondũ borithi morio rĩ marauga tio hasa nĩ kĩekire akiri ũrĩa mandĩkĩte program ya kĩ program hĩndĩ ĩno kwarĩ na maandamano Tuesday rwaririkana ndionire I'm too poor actually on Twitter hĩndĩ ĩno kwarĩ na maandamano rĩ ndio acio rĩu nao nĩ canuka cia Twitter ona kwatuĩka akoragwo guru wa IT oh he's a guru ũrĩa matikĩmũhe wĩra nĩguo ndĩreciria rĩu ta imagine andĩkire kĩrĩa program akiuga atĩa ũrĩa magacemania rũcinĩ tene meke president team president worship macoke mahoe macoke meoke procession ya gũthiĩ State House macoke maapici ya ngao macoke rĩu harĩa ngwĩciria harĩa hamwe icio nĩho harehire thĩna akiuga atĩa mũite atũra akũ ekuoneka ekuoneka harehete thĩna ndakĩonire nginya mayanko igĩte onake he mũndũ agũthĩnja maguo nake nĩ ndĩronire kaĩ gwĩka muoyo na muoyo gũtirĩ mayanko arakiugĩte nĩ ndĩronire andĩkĩte kũrĩa Twitter in my own hand nĩ ndĩronire andĩkĩte atĩ mũndũ rĩrĩa ũkũgeria kũinainie kĩrĩma atĩ andũ akwa kĩrĩma mũndũ rĩrĩa ũkũgeria kũinainia mũndũ wa kĩrĩma nĩ kũmenya kĩrĩma with my bare knuckles acoka athiĩ na mbere hau rĩngĩ ndeng'ũ-inĩ ekuoneka nĩkuoneka tũrahoya Ngai eke kaũndũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ ti atĩ eke kaũndũ Ngai nĩ agwĩka ũndũ gũtige kũgĩa na wasiwasi na mũhuhu mũingĩ ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ gũtige gũtũmwo mbica ciana gũkũ na kũrĩa yes na ĩkorwo handũ hega rĩ nĩ njuga ambia gĩikare hau ũguo horere o ũguo Ngai nĩ akũmũteithia na Ngai no agũteithie ciana ici citũ na to ciana waza ũkĩheaga cai nginya itonga tondũ nĩkĩo itonga nacio ciĩko ona hĩndĩ hĩndĩ ũrokĩra kũ gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nginya o hĩndĩ na itonga na nĩ ũĩ ngũririkanie tondũ twakĩrĩ o haha thigari ĩrĩa yathire rĩ na kau nĩ kamũcene kana ihenya tũgĩtwo kũrĩa rũgongo kũrĩa ndoni maikaraga atigeciri tũtirĩ twathi kũu nĩ mwatanguriĩte tũgĩthiĩ tũgakĩũrio andũ a mohoro nĩkĩ Wanjikũ araiga atĩa maũndũ maikarĩte ground tũkamwĩra mũnene Wanjikũ ndũrĩ hana nginya nyama na ngono gĩkĩra kamu kanini mũnene Stacy nĩkĩ ũratheka mũnene ground ti njega nĩkĩ rĩu ũkanjũria nĩkĩ yathũkĩra kũ ta nyũmba itũ nĩ mararĩra mũno kwanza itonga atĩ mararĩrio nĩkĩ hihi marauga mbũrũ wa KRA nĩ amahihinyire mũno mũnene uga kaũndũ atĩ ona nyama marauga mĩturanĩro ĩno ya indo ciao arabu nĩ kũrona China kũu na scrap metal arabu nginya boda nĩ maranegena mũno mũnene ti kwega na ekũmũhe solution ĩrĩkũ ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tũreka rĩu inyuĩ muoka kũmahe ũhoro tũramenya tũgũbanga tũramenya ũrĩa tũreka onaya rĩ inyuĩ horerai
mugire muthoma mohoro ukorio mwaniki wa munwe monana itonga nĩ hinya mũno monana itonga itire nawe nĩ iraiga kwanza ciugaga etagwo mbũrũ kana etagwo mbũrũ nĩ amatindĩkĩte mũno ucuru nĩ mamũrĩkirwo mũno nyũmba itũ nĩ ĩkaire mũno nake akauga atĩa tũramenya ũrĩa tũreka ithuĩ tũkĩrĩa mara tũgĩkĩrwo ũguo no mara no gũkĩrĩra no ringwo ngundi ona itumbĩ ndamera ngamera mathĩna rĩu makanjĩra nĩ top nĩ moyo ũrĩa mareka ngamera kunũra ũcio gwĩkĩra ice cube top wagwan top cheers guys nĩ moyo ũrĩa mareka ingũra nyamũ tikwega to jenzi itoka nacio njĩhĩre nacio iciũkĩraga igaikia kura igacoka mĩrĩngĩti-inĩ igaikia TV ya bedroom igabuata nyamũ ciona ũrĩa gũikaire ciambĩte gũikia mũtaro ti kwega na icio nĩcio njũru makĩria no twanerwo atĩrĩrĩ tũramenya ũrĩa tũreka rĩu mwagĩkoma rĩu ithuĩ tũikarĩte ũguo rĩ tũkĩria rĩu niĩ na ngĩũrũra ũguo ngĩũrũra rĩ ũguo ũrĩa mũndũ arũraga rĩu nĩ ũmboekanire bũrũri ũhana ũguo kumbe wa mũnyũrũ nĩ ararĩ na roko wa munyoro nake anga ndakomaga ndakomaga wa munyoro ri ndamuna kuria naroko aracomorire slogani ingi ato tirathikiriria muno kiria arauga ta comore slogani athi kuria ri ararugama kiro gikari-ini aroria aruma macemeji yake methire macemeji arokire slogani njeru tuoane tusioane mutao wasichana wangu mutaleta ng'ombe tuoane tusioane na makarekia one time tuoane tusioane one time mutao akira bebe top one time timatha inacio anacio nĩ iramenya ũrĩa ireka tiranyita memo mashemeji one time wacha tuelewane tulieni nyinyi mashemeji tupo mutaoa wasichana wangu one time agotohikia utuko mwe atawa uko mero one time ndakira thite atea kebora mundu uyu turaigwa nĩ mũkũmũingata nĩ kũmũtindĩka mũno atuĩka indo agĩrĩte mũndũ ũyũ wa Stomach Avenue mũndũ wa Stomach Avenue Tumbo Street hakuhĩ na harĩa na nĩ arĩ bara Kahasholin Nora haha Kahasholin kũringana na Intestine Avenue okay hai o haha off Higo Road Duodenum Street on your way to Ugari building nayo nyũmba ĩyo ĩtagwo Mĩrĩo Complex to Mĩrĩo Mĩrĩo Complex arakirete mũigua uga kĩũndũ igua nje kuga ũhoro wa Samba unajua tulipigwa sana maeni no nĩ aragia nĩkĩ hau maeni tayo igua kĩũndũ aragia ati andũ acio a Samba nĩ marĩtie nao me harĩa Mĩrĩo Street anjie kĩũndũ oigua kirio ero mũnene Mĩrĩo Complex era kũrĩa UK ya mũringe pound nyita bilioni 2 Mĩrĩo Complex arona kababa no njuĩrĩ ĩrathira mũtwe tatarĩ Mĩrĩo ona kaba magĩikarire na gĩkĩ gitu kĩana gĩa Simba
Entoge kikiana gĩa cimbo kĩarĩ na tũ-complain pete. Tũ-complain pete. Arabu kĩarĩ kĩega nĩ gĩekĩra mĩtego. Nĩ ndatindĩkanio ũguo nĩ Sudi. Tũmĩtego tũtinanyita mbĩa. Mbĩa icio ciĩna thakame nyingĩ ya O positive. No mĩrĩ o complex. Wĩna mana manene makũhika namo. Imagine, mana makũrũ. Omenye matinda citurumu omwonaga gũkũrĩ we. Arĩ mana moĩ gũthiũrũrũka. Na brick game. Street. Na riboti ya DM Mwaganu wa Gacarani ya tutirihira mohoro maitu ma thaa 5 mangi mari gukinyira cihanda thaa 6 njitagwo Mwaura wa Jiko. Robert ne wathera. Ndirakiuga ndũgĩtheraga no ndũakĩigĩrĩra mũno Robert. Ai rĩu mũndũ no agĩcere na mũndũ tawe acoke ikare oro ũguo. How are you? Good morning. Hey, niko fiti kabisa. How are the twins? They're fine. How old today? How old now this year? They're 12. 12? Yes. Aya. Nĩmenyerete mbere na wakwa na mwaka i. Ndũrĩ mũcetho. Ndamenyete mbere yaku. Rĩu no akĩona nĩkĩ ndũtarakiuga mũgeka studio ũrĩa gũkĩagĩrĩte. Gũkũ rĩ ona tũkwenda rĩu microphone cigwo thĩ. Tũkomage thĩ. Memerekagia twĩ gũkũ thĩ. Ende tũirarire haha nĩ ti master. Irĩte ũrugarĩ. Tũrerwo ti master arorwo. Nĩ ndeto ire ngwĩciria ona inyuĩ hihi no muge tũkĩambata ithuothe. Ti master nĩ arete oro mũru. Tũraugaga atĩrĩrĩ kambuni rĩ ĩno itũ ĩno yona ta rĩu State House. State House nĩ mararenovate na 80-90 million. No igũrũ no maranegena sa ndĩraruta wĩra gũtirĩ mbia. Rĩu ũguo twĩragwo gũtirĩ mbia. Na munene akagiria tũmuone. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũramũkinyĩire. Areta thĩna Tũroria rĩrĩ ararenovate nĩkĩ handũ atuĩke kaũndũ. Ndaramakio nĩ kũrenovate. Aiga kayũ taramenya ndeto cia caina cia internal. Ceyũranyuo nginya wa post. Tũroria atĩrĩrĩ. Aire atĩrĩte kĩrĩkĩo kĩrĩndĩ kĩaremire thutha. Tũratũra kuga gũkũ kwĩna rũkũngũ. Rĩu. Tũroria kaĩ kwĩ mbia. Ũguo kwa ena indo. Ate especially. Na nĩ guka wa njĩra ndiũĩ kana nĩguo. Kana cũcũ wanyu kana guka wanyu nĩ amwĩraga. Haca mũgĩkũyũ ndaiganagĩra. Ndataraga maheo. Taraga maimũ. Nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũndũ wothe atĩ no mũgĩkũyũ nĩ mũno. Nĩ mũno. Okay, ngwĩciria tũmĩiguaga ũguo tondũ nĩ ya Gĩkũyũ nĩ ya mwena wa gwitũ. Acio angĩ marĩ na ciao iria maugaga. Atĩ mũgĩkũyũ ataraga maumwo. Ndataraga maheo. Tũraugaga gũkũ gũtirathera. Ũguo nĩtakuga atĩrĩrĩ. Ingĩtũra ngwĩkĩte maũndũ mega rĩ mũthenya ũmwe ngeka kaũndũ koru. Kau nĩko. Kau koru nĩko gatũra ũririkanaga. Ithuĩ kĩrĩa tũroragia rĩu twĩ ta andũ a gũkũ rĩ. Nĩ ndire ho. Tũroragia atĩrĩrĩ. Rĩu carpet ĩno nĩ ĩragiragia tũmemereki. Nĩ maroigaga atĩ rĩu Wycliffe nĩ cingĩhĩte mũno. Nĩ rũkũngũ studio. Munene arakiuga these people are working hard. Uguo nginya ati nginya rũkũngũ rũu nĩ rũrathi gũkũ kĩongo tũgaikarĩra metha. Tũtirenda gũikara thĩ nĩ rũkũngũ tũtirahota gũkinya thĩ. Why were you sitting on the table? Jata Friday. Boss. You see, the carpet was not clean, and I was feeling here because of stress for the government. Because of the 30% of the government here. So when I was sitting here, and my leg, this finger, you see, I'm always on the road to track. I'm even going to Kitengela. So I had some pain, and I wanted to sing on top of the carpet. Yes. He mugeka rĩu tũtikũhamba metha. Ona tigũthambio. Mũrĩa tũrorera nginya rĩrĩ ko nĩ mwaragia. Carpet ya mĩhuko. Tũraikia moko mĩhuko tũgakora rũkũngũ. Ndirenda thĩna. Nĩ moko ndĩrenda thayũ na kũhoera thikĩrĩria. Mĩrĩa carpet mĩhuko itũ. Ngai arathera. Tũraikia moko mĩhuko tũgakora rũkũngũ. Bottom up. Mara tũgethire
tugethire cause of mirio tondu riri ti kwega ndaigua nĩarahaka rangi kaumira hakĩte gũkũ atũhake Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba.